Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV na riu reke ngwire maundu makinyitanite kunyitana na ndikiu kana ni gugikorwo gukirekania na ni thutha wa mundu ugwitwo Martha Mwihaki Hinga gukorwo agiakitie mwaki munene kuria nyenda-ini cia ukinyaniria. Mundu ugwitwo Martha Mwihaki Hinga agikorwo akiingira Pastor Ben aka Muthekenge aka Bathu mwenyewe ni undu wa gugikorwo ati ni aragikorwo agitikiria Sugar Shambi akorwo akiaria thiini wa kanitha yake. Nguririkania ati mundu ugwitwo Sugar Shambi agikoragwo na biashara ya gugikorwo akienderia andu dildosa kana tunyamu turia tugikoragwo twa andu gugikorwo magikenia. Oho Martha Hinga ni agithii na mbere na agikiuga atiriri ati ni wega Pastor Ben agikorwo akimenya biashara iria cikiagirwo gukorwo cikiadvertise kanitha-ini na iria itakiagirwo gukorwo ikiadvertise kanitha-ini. Ririkana Sugar Shambi akiri guku bururi-ini wa Kenya na muthenya wa Sunday arakiri kuria kanitha-ini wa Pastor Ben. Ngagikuria atiriri we mwiroreri wa Kikuyu Star TV urakiona ari wega uguo mundu ugwitwo Sugar Shambi aragikorwo akiheo kanya ga kwaria kuria kanitha-ini wa Pastor Ben thengia wa biashara iria agikoragwo akiruta ngina kahinda kangiri guku ni kwa Kikuyu Star TV.